Harĩ arutani 5,000 arĩa kamĩtĩ ya motungata ma arutani gũkũ bũrũri-inĩ ĩratanya kwandĩka, mĩeke 1,225 ĩkũheo kũrĩ mathukuru ma mũthingi, gũkũ mĩeke 3,775 ĩkĩheanwo kũrĩ mathukuru ma cekondarĩ na korĩnji. O kauntĩ ĩrĩ na mũigana wa arimũ arĩa mekwandĩkwo, gũkũ kauntĩ cia Embu, Kiambu, Kirinyaga na Nyĩrĩ ikĩheo mĩeke 20 o kauntĩ, nayo kauntĩ ya Murang'a ĩhetwo mĩeke 21, gũkũ kauntĩ ya Nyandarua ĩkĩheo mĩeke 23. Mĩeke ĩno ĩhingũrĩirwo arĩa othe magereire kothi ya ũrutani makahĩtũka na makorwo matakĩrĩtie mĩaka 45. Arutani arĩa mararuta wĩra rungu rwa kandarathi o nao nĩ morĩtio maikie ihoya rĩao gũkũ makĩnyitithia irũa-inĩ rĩao kobĩ ya irũa rĩrĩa maheirwo rĩa kandarathi. Mahoya maya maratũmwo kũrĩ mũtabarĩri wa TSC wa kaunti gũkũ ihinda rĩa gũikia mahoya rĩkĩheanwo kinyagia tarĩki 26 mweri ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.